Macemanĩrio-inĩ ma mbathi taũni-inĩ ya Thika nĩkuo tũracemania na Joyce Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 50. Muthoni andĩkĩtwo kĩbanda-inĩ gĩkĩ gĩa kwendia nguo na oho agĩtumagĩra burana. Mimi nasema ukweli, nilisikia sasa roho yangu iko sawa kwa yale ninaongelewa na hawa kuja nikapata niko zuri. Muthoni akoretwo agĩthumbũrwo nĩ ndwari ya kansa ya njĩra ya ũciari ĩrĩa rĩu ĩtambĩte na kũhutia mũmero wake. Na wakati ilionekana kuna virusi vya kansa akaenda katika hiyo matibabu, lakini juzi juzi amekosa sauti, imepotea, lakini ile picha imepigwa imepatikana ni kama hiyo ugonjwa haiko imeisha, imerudi ni kama imegusa imegusa pahali katika mapafu. Akauga rĩrĩa anyitirwo nĩ ndwari ĩno mũthuriwe nĩ amwamũkire rĩu agĩcũngĩrĩrio kwĩyethera nĩguo kuona mbeca cia ũrigiti agĩteithĩrĩrio nĩ arigitani gũkũ Thika level 5. Mzee alienda wakati tulifungiwa nyumba. Wakati alikuwa na shida kama ni madawa, anakosa madawa, tunamsaidia kama unit kupata, tunachanga, tunamlipia, tunamnunulia madawa. Ogũkũ mwena wa Thika tũracemania na Richard Ndimu ũrĩa nake wacũngĩrĩirio gũtiga cukuru kwa ihinda thutha wa kũnyitwo nĩ ndwari ĩno ya kansa. Sasa nilikuwa na shida mingi sana ya kuenda shule juu mimi sikuwa naweza kuenda shule. Kwa hivyo sasa ndio niweze kuenda shule nilikuwa naenda na hii mkwaju. Hakuwa anatembea, hakuwa anaamka, nilikuwa nambeba hivi. Nilikuwa na hata kumtoa kwa alikuwa na shida kwa kitanda. No thutha wa kwamũkĩra ũrigiti rĩu arahota gwĩtwara agĩthiaga na mbere na kwamũkĩra ũrigiti wa mahinda kwa mahinda nĩguo therapy. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Ruiru Ng'ang'a Kĩng'ara rĩu nĩ arutĩte rĩtana mũrimũ wa kansa wanĩrĩrwo ta kĩng'ũki kĩa bũrũri nĩguo arwaru a mũrimũ ũyũ mahote gũthaitĩrwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na mũrimũ ũcio ũngĩtuĩka tarĩ kĩng'ũki kĩa bũrũri andũ othe manjie gũcekwo matekũrĩhio tondũ tarĩu ona gũkũ prostate cancer nĩ tũraremwo biũ biũ kũmĩka tũtegwĩtio na kĩ tondũ thakame nĩ kwendekana, macini icio nĩ cia goro mũno. Kĩng'ara araragia hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi mwena wa Ruiru kũrĩa andũ gĩkundi maranyitĩkanire gũkorwo marĩ na mũrimũ wa kansa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.